These were babas are showing these girls dust. Yes. You know, they are coming thinking they are updated. Eh, no ndå rä u hangä rä aria na mareigä rä re rä twa rä rä a må thenya å ngä Aya makorwo mahana he cora wä ho. Ä cora wä ho by the way wä tagwo middle class. Ndiä kana nä å raå menya. Å ru må no. Andå acio matiendaga itherå acio nä oru. Ũracemania na mũndũ by the way agakwĩra nĩ akwenda na agakwambia gũkuonia ma love love here and there. Moto sana. Moto sana. Na mũgagĩikara thĩ wakĩambĩrĩria gũkĩmũhe ndeto ciaku ũgakĩmwĩra rĩu niĩ no ũkoragwo na harĩa Moi Avenue. Na nĩ gaku. Anyita. Aigua ũguo akamba akameria kĩu. Ũguo agakwĩra, "Ah, my girl." Na rĩu haha Rĩu so hard na working. no rĩngĩ ona mwene agĩkũyũ. Ũkĩigua agĩkwĩra atĩ ĩreragĩra rũkũ-inĩ akambĩrĩ no ĩreragĩra rũkũ-inĩ kaya kũigana. Ũkaigua nĩ moyo nĩ aikĩtie mĩaka angĩkwambĩrĩria kwaria na thimo. Na nĩ nyendete airĩtu ta hard working. Ĩti aya njara rũhĩ. Kũringana na andũ a njĩra ũkoragwo na kĩ? Nĩ ngoragwo handũ nyendagĩria nĩ kabotiki ngoragwo nako. Ndirĩ ndahota kũrehe mũrigo wakwa. So where do you source for your material? Tũnyitanaga tũrĩ tũkoragwo tũrĩ atumia atano. Tũnyitanaga rĩu tũkarehe rĩu mũrigo ũmwe. Ah, very good. Tondũ That's rĩu nice. ndirĩ ndahota kũrehe mũrigo wakwa ndĩ wiki. Exactly, na Ngĩaga kũrĩa Thailand. Ona nĩ ngenagio mũno nĩ andũ mekũhota kũnyitana. Even with such a group, by the way. Nĩ group ĩroneka no ĩgũikie mbere mũno. But ta njĩra atĩrĩrĩ, roughly ta rĩu kũrehe mũrigo mwega wa mbeca njega ũngĩcokia kanyamũ nĩgetha ũkĩake tondũ ndĩrakona wĩ ngaro njega ũrona tarĩ ta mbeca ta cigana ũguo? Okay, so far tene tũtirarutaga mbeca nyingĩ no nĩ ũndũ wa maũndũ mana clearing na kĩ iria ithiĩte igĩte goro rĩ. Tũrĩ andũ atano rĩ, tũrutaga mũndũ around 600. Ah, 600. 600,000. Ah, fair enough. So that's about 3M. Nĩ ũgũkora atĩ mũrigo ũcio nĩ ũgũkũtwara like 4 5 months. Ah, great. Koguo nĩ ta kuga rĩu we ingĩkũnengera around ngĩgwethera around 1.2. Ah, 1.2, sweetheart. Iye no ngwethere around 1.2 nĩgetha at least nĩgetha mũrigo ũcio ũkorwo wĩ mũrigo ũngĩgũteithia na ũngĩkũguna. No rĩu ũcio ona ũngĩ mean ndacoka ndongerera ciakwa, that would mean like 1.5 year stock. That's what I'm So talking ĩyo about. na no hingũrire branch ĩngĩ ya nduka. Very good. By the way, kũndũ ta Thĩka ndonire kũndũ kũu andũ nĩ mendete nguo mũno. Tondũ niĩ nĩwakĩmenya ndĩ wa Kandara na mostly our people shop from Thika. Ona area ya kũrĩa bypass tondũ manyũmba maya marakwo kũu rĩ, kwĩna thoko njega mũno. Great. Yes. Ũũ nĩ wega, by the way. Because even one of my partners nĩ akoragwo na nduka taũni na arĩ na ĩngĩ hau bypass. Like how much do you, okay, fine, when do you think that mũragĩra mũrigo ũcio ũngĩ? Okay, ũrĩa ũrĩa tũrendia thaa ici rĩ waingĩrĩte mweri September mũico-inĩ. So we need like 3 months koguo end of December. Na nĩwe December nĩ ĩkoragwo nake rĩu ona nĩ tũraugĩte handũ ha gwetera December ĩthire rĩ, tũĩtie tene ũke ũgĩkinya December kĩambĩrĩria-inĩ nĩ ũndũ wa holidays. Ah, that's good. Well, how, by the way, I will support you 100%. I'll make sure that I'll support you 100%. Wow. Nĩgetha ona ũkĩhote kũrera kana. Wow, ni I think thank you, thank you, thank you so No, much. no, I no, think maũndũ na this is what I have been looking for all my life. Nĩ maũndũ na tũngĩhota kwaria over the weekend. Tondũ I tend to think weekend, Saturday and Sunday, on Sunday, on Saturday by then ndĩrathiĩ Eldoret. And I think you know near company we can go together. Eldoret. Yeah, Eldoret. Nĩ ũrĩ No wathiĩ kũu? worries. Ndirĩ ndathiĩ Eldoret, ndirĩ ndathiĩ. Niĩ mũico wakwa nginyĩte Naikuru, ndirĩ ndakĩra Naikuru. Na nĩ tondũ waku ũguo wanjĩra ndũrĩ wathiĩ Eldoret. Ona wega nĩ road trip handũ ha gũthiĩ na ndege. Road trip. Tũthiĩ o kahora ũguo, by the way, kahora ũguo twambate tũkĩrĩa story. Tũkĩaragia maũndũ ma biacara ngĩkuonagia ona niĩ kĩrĩa njĩkaga. Nĩgetha tũkĩmenye nĩ atĩa. Oh, it will be fun. I am sure it will be a lot of fun. I'm telling you. Eldoret ti gwakinywo rĩ. Eldoret ti kwarandwo rĩ. Ũngĩthikĩrĩria rĩ. Pwe, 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 hey, hey, hey. Oh. Twĩna tũbũrũ tũru mũno. Ĩyo Saturday ũtukũ. Sunday rũcinĩ. Athiaga biacara ĩrĩkũ Eldoret? Arutaga wĩra ũrĩkũ? Ũrĩkũ atĩrĩrĩ? Mwendia wa mbaũ cia mahagani. Endagia mvure. Anga mvuri. Yes. Icio nĩ ciendagia. Nĩ cia kũmburuka. Yes. Na mũiki mwega mũno. Nĩkĩarĩ na ka- na- nĩ arĩ na ka FH. Ena TX. Yes. Kana kĩrĩa V8 ĩno ya tene. Ithe nĩwamĩona? Yes. Ĩno ĩtacenjekaga face. Nĩyo enayo. Ĩtacenjekaga face. Ĩyo ĩtacenjekaga face. Nĩyo enayo. Yes. Na nĩmũkwambata ti atĩ mũtikwambata. Yes. Na mbere ya hau ũguo ũraiga Ndithemba-inĩ rĩ. Nĩ mũgũkorwo muona nanga. Maita maingĩ. Maita maingĩ. Tondũ nĩ wetereire na wĩna kĩrĩgĩro 1.2 is coming. It is coming. Ĩ, na nĩ akũhete reason ciothe cia kuga atĩ mbeca icio nĩ ikuoneka. Nĩ ironeka. Nĩ ũndũ wa mathabu na thimũ iria arahũra. One. Yes. Ihinda rĩakuhĩrĩria rĩ. Nĩho ũiguaga kwĩra atĩrĩrĩ. Na harĩa ndataimithĩtie mbia ndĩrona wangĩcita hangĩcererwo kidogo. But I'm still waiting. Yes. Andũ acio nĩ tũraririe nao nĩ ũndũ wa gũclear check ĩyo. Nĩgetha by within 2 weeks. Yes. Within 2 weeks. Within 2 weeks. Ĩgũkorwo yeka atĩa? Nĩ ĩgũkorwo ya clear. Ũgakĩhotha ĩ. Ũkehotha ĩ. Tondũ within 2 weeks ndĩrona 1.2. Mwacemania agakwĩraga kana hihi angĩkorwo hena mũndũ ũyũ ũngĩtia, maybe even your partners, wongerere mũrigo niĩ njokie na rĩu tondũ nĩ akũheire trust. Akakwĩre. Yes. Nĩ ũguo atĩ kababu baba. Augaga. Ambĩtie nginya gwetha nduka ĩngĩ ya kũhingũra mbura. No ũgetha bundi ũgathiĩ ũkamuonia ũrĩa arenda ĩko partitioning. Enda kũmĩakithia. Ona tũbeca ta tũu no akũhe. Yes. Tũu nĩ agũkũhe. 60,000. Nĩ agũkũnengera. Yes. Cia kwamba gũthondekithia. No from the word go. Yes. Nĩ akiraga akarigwo atĩrĩrĩ. Kaĩ Kenya ĩno andũ makĩgire atĩa? Kana nĩkĩo macagũranaga ũguo? Nĩguo arakira akĩhũragia. Ũguo mwacemania wagwa mũtego-inĩ wake. Atĩ mũndũ akuoere 1.2. Akũnengere atĩ ũkũrie biacara. Atĩ ũkũrie biacara. Nena gwake na nĩ ũrona ti atĩ nĩ kũmbia aiganĩtie. Atĩrĩrĩ. Na reke ngwĩre. Nĩ mũgũthiũrũrũkania. Mũico mũico nĩho ũcokaga kwandĩka gũkũ social media. Yes. Nisaidie anonymous. Atĩ huyo mtu ni moto wa kuotea mbali. I met this guy. Ona no ũmwĩkĩre ũkaigua angĩ nao mandĩka hau. No ũkamwĩkĩra hau nginya WhatsApp group. Yes. Na wandĩke hau this is a criminal. Ũkaigua mũndũ ũngĩ andĩka criminal times 4. Tondũ tiwe wiki. Tondũ tiwe wika. Weekend ona ndũkoragwo nduka-inĩ yaku rĩu. Mũkoragwo mũkĩũrũra nake. Tũra ngari-inĩ yake. Tũra ngari-inĩ yake. Na rĩmwe agakwĩra mũthiĩ na yaku, tondũ nĩ ũrĩ kaharia rĩ. Akĩtĩkĩra. Agakwĩra mũthiĩ na yaku. Agĩtĩkĩra. Akoigaga hau. Wega. Akuonia maica nĩ mahũthũ na agakwĩ kĩndũ gĩtagwo wetereri. Yes. We nawe. We. Yes. Ũkĩiguĩte ũguo 1.2. Ngoro mwĩrĩ na meciria. Nĩ ngero ĩrĩkũ, nĩ ngero ĩrĩkũ ũtangĩgera? Gũtirĩ. Ona arĩkiraga ona mwacemania ũguo na arĩa angĩ na athuri arĩa angĩ. Ũguo akĩmera. My second wife. Salimieni my second wife. This is my second wife. At second wife. This is my second wife. Not even, not a girlfriend. No, it's this my No, second wife. nĩ tũratwara mbũri mweri wena. Tũrathiĩ, by the way, ndwĩrĩtwo. Mweri wena, mweri wena nĩ tũratwara mbũri. Ona Kamanu akĩrĩ we chairman. Tũratwara mbũri mweri wena. But tũtigakorwo tigongona inene. Mũike aigua ũguo rĩ. Just for new few friends. Aigua ũguo. Acoka eke ngwĩre. Gũthaka marauga atĩ hau atĩ kaba mũbamba. Ngero arĩa maragera andũ gũkũ, acio mũreta wa bamba. Mũkĩmetaga ma vintage buddies. Yes. Ngero arĩa maragera andũ. Wathi, wathi, kĩrĩ, ũkĩona atumia marĩ ana kana atano metha-inĩ handũ makĩnyua mũcinga. Agĩkũrũrithagia, wethe nyũmba. Yes. Ũkũrũrithia biũ. Agũthamithia kwa ũikara gwa gũkombora. Arakwĩra hapana, kama unaishi Githurai, hapana, it is either you choose to Unajua move. Sasa nayo siwezi kuja Hapana, Githurai. it is either no nginya wethe handũ hena security ingĩhota gũka we. Most probably standalone. Wethe nyũmba ĩna nyũmba mũndũ wakĩte standalone. Preferably Rwaka. Ũgakĩmũria budget no 40 or 50. 50 50,000, not more than 70K. No, Nigetha tũngĩikaikara rĩ, then handũ ha kũrĩha goro rĩ, we can think about buying a plot and building. Yes. But between 40 and 70. Yes. Hau ũguo rĩnji ĩyo angĩkorwo nĩ standalone nĩ wegega. Ũgũthiĩ ũkũrũra ũkũhũrĩra nginya mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Jimmy waras kamwanda karas Akaskada. kaskada kũmũragia. Wakaya andũ ũĩ nyũmba njega kũndũ kwĩna parking ĩtahinganagĩrĩrio. Agũconnect na arĩa methanagĩra nyũmba kũu, agũconnect kana Ũgathiĩ nginya ũkona nyũmba. No ũkona nginya nyũmba. Eni no koguo nĩ ũkera mũndũ ũcio nĩ ũkũrĩha, nĩ ũgũikia deposit, nĩ ũgũikia deposit tondũ ndũrenda gũthama mweri ũcio, ũrenda gũthama maybe next month. Nĩguo. Mũthenya ũcio wa kũgĩra deposit, ũrĩa ũkuona o wetereire deposit yume. Ona athuri aya marĩ mĩaka-inĩ. Ũrĩciaga story ona na athuri aya metagĩrĩra mbeca cia kũrũ ndathire hau, ndĩratinda hau, ndĩraheire nĩrĩo ndĩrainũka. Na imagine ndamũhũrĩra thimũ ndangĩoya, ndamwandĩkĩra message na ndarĩ aga gũcokia missed call yakwa ma. Kwĩra. Nginya rĩu ndarĩ aranjoera thimũ. Acio maraiga atĩ kaba baba mathũkĩte, ndiramenya kana nĩ rĩera. Nĩ economy. O nĩ economy, ndĩcia nĩ rĩera. Hawataki kupunguza raha na maisha ni baya. Asante sana. Ah, But he has a very fascinating observation in that song. Nĩigaga atĩ nĩ macemanirie na Jesũ mũndũ ũmwe wa arũme arĩa angĩ. Akĩmwĩtia kamũrigo na agĩcoka akĩmwĩra, "Rehe gaka mwana wakwa, gaka nĩ kamũcukani." So there maybe there is exchange that happens between the Jesus and the devil. Yeah. So when you are good, Satan says, "Come here, you belong to Christ." And when you are bad, Jesus says that, "Come here, you belong to Satan." You belong to Satan." And there is that NSE, Nairobi Stock Exchange, where they exchange. Money market. There is that one. Rĩu rĩ, reke ngwĩre na nĩ sometimes, by the way rĩ, andũ nĩ magwo kwĩkaraga makamenyaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ihinda rĩrĩa rĩtagwo ihinda rĩa na nĩ kũrĩ ihinda rĩa gwetha thayũ, tondũ let me tell you, wĩna hĩndĩ wĩna thũ nyingĩ, you look for peace. Wanyita, ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũthiũrũrũkĩirio nĩ thũ nyingĩ, wambagĩrĩria gwetha kĩ? Thayũ. Thayũ, na ũgacoka ũkambia gwetha kĩndũ gĩtagwo allies, tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ, because ndũrĩ hingo ũngĩhota kũrũa na maũndũ throughout. Ta rĩu maũndũ marĩa rĩu twĩna mo thaa ici, nĩ ũraimagine ta rĩu ciana iria ũtuĩkire kĩgeranio bandia gĩa KPSEA na gũkũ ndiũĩ nĩ na nĩ na kũu na kũu maikarĩire kĩgeranio kĩu. Mwana ũcio akorwo e waku, nĩ aikarĩra kĩgeranio gĩa KPSEA, thukuru wao ti registered. Wanyita, thukuru wao ti registered. Na nĩaikarĩra, nĩ gwacoka gwatuĩka discovered atĩ kĩgeranio gĩkĩ rĩ tikĩo. Wanyita, the directors have not registered the school with KNEC. Meke kĩgeranio kĩrĩkũ? Kĩu. Kĩu. Wanyita, hwainĩ ũcio rĩ, mwana waku rĩ nĩ ainũka no menya nĩ kĩrĩkire, nĩ ainũka e mũndũ wĩ very down. Wangarĩ waku ainũka e down nĩ ũru mũno, tondũ nĩ kwamenyeka atĩ kĩgeranio kĩrĩa mekire nĩ bandia. Nĩ bandia. Cukuru wao ti registered. Yes. Na nyina wa Ngarĩ nĩ amenya ũhoro ũcio. Nwanyita, na thĩinĩ wa hakiri ciake rĩ, ena ũhoti na to ti hakiri-inĩ ciake, thĩinĩ wake ena ũhoti atĩ no ahote kũndirũ na issue ya mwana ũyũ, kana nyina wa bũrũri akũhota kũndirũ na issue ya mwana ũyũ. Na hũrĩre mũhiki ũmbĩte. Aha. No no mũndũ nĩ aguo kũroraga. Rĩu haha no nginya wambe ũtigane na arĩa mombĩtwo na arĩa matũmagĩrwo mbia. Wambe ũtigane na wambe ũ deal na issue ya mwana waku. Na kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo rĩ, there was somebody today who gave me a very interesting story about his brother. Na mũrũ wa nyina rĩ, thaa ici as you are speaking rĩ, matiraranĩria na mũtumia Wake. Wake. Na ũrore mathĩna marĩa twĩ namo kata. Ũrore mathĩna marĩa twĩ namo nginya ma payslip. Ũrore mathĩna marĩa twĩ namo ma mwagi wa mbura. Atĩ na thaa ici kwĩ mũndũ tu ũrabondi kũrega gũkorwo atĩ matiraranĩria. Ciana ciĩ mũciĩ, nĩ tũrarigwo me kũrĩa kĩ. Ah, right now nĩ ihinda ta rĩrĩ ona itakwĩrĩra tũrĩgĩte gũika atĩ tũgaikara ũguo tũkiranĩire na nyina wa mbũrũ. Ndaregire rĩu tondũ wa rĩrĩ. Rĩngĩ chance ĩyo hatirĩ. Atĩrĩrĩ, mathĩna maya mangĩ nĩmo maingĩ nyambe ndwe na macio. Maya nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra atĩrĩ tũgũikara ũguo rĩu kũrĩ. Marĩa ndĩrathiĩ kũhĩtagĩria ũkandĩkaga handũ. Wena kũrĩa thutha. Rĩrĩa gũkahorera rĩ, ũkanjikaria thĩ. Kana ũkamanyitithania. Ũkanjikaria thĩ. No rĩu thaa ici, ti thaa cia kũrania ũcereirwo kũ, no ũcio ũkũhũrĩire thimũ. Nĩwanyita? Ti thaa cia kũria na mũtumia onake acereirwo kũ. Ai, I'm telling you, we have a lot. It's too much. Too much. Rĩu rĩ, ona kĩrĩa kĩrakĩgiria maranĩrie rĩ, no kaũndũ kahũthũ. This guy received a very nice present. Yeah. From a lady. Who is outside the country. Yes. Somewhere in England. And huyu naye Poro naye anaenda kuambia bibi yake ati ametumiwa nini? Zawadi. Ya saa. Mzuri sana. Thaa iria ti iria cia mahiga. Aca. Nĩ he thaa iria cia mahiga. Thaa by the way nĩ mĩthemba. Kwĩ thaa iria cia mahiga ti icio. Aca. Nĩ kũrĩ thaa ingĩ ciĩtagwo cia majira mũthuri. Na still no kũrĩ thaa ĩngĩ. Ĩtagwo ya majira no nĩyo ĩkaga atĩa? Ĩkagĩra majira. Ĩkagĩra majira. Ndũtindaga nyiginyigi. Yes. Ũgĩagĩkĩra ũrua ta gĩkĩ. Ĩyo nĩyo thiũrire. Ĩyo nĩyo ĩcetaga kila kĩndũ. Ĩyo nĩyo rĩu ĩ hau amĩkĩra guoko ũrĩa ũrathiĩ rĩ. Nĩguo ĩrathiĩ ĩkaga atĩa? Ĩkĩkagĩra majira. Ndaragĩtũmĩirwo teo. Yes. Which are very expensive. Of course. Of course. All the way from outside the country. So the watch flew. Yes. Yeah, it came by air. Yes. Na ĩrarĩhĩrwo. Na ĩracoka ĩrakinyĩrio. Yes. Rĩu nake ũyũ rĩ. Mũndũ mũkĩgu. Tũtingĩmwĩta ũguo. Rĩu nake ũyũ rĩ. Aragĩciria gwaka mũciĩ rĩ. Nĩ gũthiĩ gũkorwo arĩ open. Nĩ gũkĩaria ma. Karamwĩta mũndũ mũkĩgu. Mũirĩtu twarutaga wĩra nake. Athire kũrĩa UK. Ndathire kũrĩa UK. Na there was another friend of his. And also my friend. Ũrarĩ na kũu. Na arakĩmũtũma na thaa ĩno. This wristwatch, It looks nice. Yeah. Ĩno nĩ thaa ya nguvu. Nĩ njega, ĩ. Aragĩkũreheire oro thaa ĩ, aragĩgũtũmanĩire oro thaa ĩ ike. Rĩu, we ndũrona thaa ũrĩa ĩ njega. Oh, ĩ, nĩ njega. Now they are not in talking terms. Yes. Yeah. Because the woman is angry. Yes. Yes. Because of the present. Atumia nao matigaga, mati, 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 ndiũĩ ndimenyaga thĩna wao na cuka. You never know. Wathigĩrio nĩ wathigĩrio. Akawoha wega. Ĩĩ, monane. Ũme ũhoro wa thaa. See, there are some of these things. Ti atĩ nĩ ũndũ mũũru kana nĩ crime. Yeah, but some of these things, just keep quiet. No, you are supposed to tell her. Why? The why? Ũramwĩra nĩgetha eke atĩa? Si ajue. Atĩa? Atĩ nĩ kĩheo waheo atũmĩrwo nĩ mũtumia ũngĩ. Exactly. Atũmĩire andũ othe, akaigania gũtũmĩra andũ ao, No, you are agatũmĩra arata no, arĩa you are angĩ. You are becoming a woman. Stop becoming a woman. No, you are becoming a, stop becoming a woman. No, you see, ingĩtũmĩrwo tha-, No, ĩno atĩ be a man with contrite heart. No. Angĩkorwo mũndũ nĩ andũme na nĩ ma na gũtirĩ ũndũ mwĩnaguo nake na ona gũtirĩ ona mũtirĩ mwakorwo Gũtakĩrĩ. No mũrata tu na kũu ũguo. Thank you. Rĩngĩ mwacemanĩtie handũ. Thank you. Kana ona mũndũ mwaragia nake agũtũmĩra kĩheo, Eni, agũtũmĩra gathakera. akorwo nĩ thaa kana nĩ thimũ kana kĩrĩa agũtũmĩra rĩ. Nginya thimũ. Kamatũmaga thimũ. Yes. They send a phone. They send you a phone, the iPhone, I think, ndiũ nĩ ĩretwo 14. Ciakwa ciothe nĩ cia kwĩgũrĩra na nĩ ndĩ arata na kũu. Then you need to know who you are, you friends are. Ciakwa ciothe nĩ niĩ thiĩte nduka, koguo nĩ matũmaga thimũ. Thiĩ arata aku nĩa akũgũrĩire gathaa kega kana gathimũ kana kĩndũ ta kabel kana kĩratũ, yani kana gacati, Oneho. Kĩndũ kĩrĩa angĩtuĩka atĩ nĩ agũtũmĩra kana kawallet agũtũmĩra rĩ, you don't have to go to explain to your wife No, kwani atĩ gaka ndũmĩirwo nĩ mũndũ wetagwo Susan. Susan twarutaga wĩra anga nake kũ. Of course. Anga tweka why? That is enough. Because you see, arĩa mũtumia nĩ akũrigwo atĩrĩrĩ, oh, acagũra andũ othe Kenya ona we nowe ũbataire kũheo kĩheo gĩake gĩa thaa. Eni. Na wacoka woka mũciĩ kũnjĩra no wakora nĩ ũngĩatinda ũkĩni explainĩra. She needs to know. No, you can just tell me. No, she I needs bought to this know. phone. She Kana, knows. na nĩ oria. Why are you lying? You're not lying. You No, are- rĩu rĩ, No, no. ũrenda kũmũturithia ngoro nĩkĩ? No, let me ask you. Let me ask you a simple question. What is the opposite of truth? Lie. Answer without lying. It's lying. Thank you. So when you are not telling the truth, you are lying. No, but There are you no two see, ways about it. but you can decide to remain silent. No, tareke No, ngũrie. no, decide kwaga gũtinda ũkiuga atĩ Wĩna tha. ĩni akũria rĩu tondũ nĩwe ũgũkorwo akinyĩrĩte. It's a present from a friend. No, I'm asking, eh? I'm asking. Mũtumia nĩ arona wĩna tha. Ĩĩ. Githĩ tiguo? Na nĩ ndwĩkagĩra thaa kana nĩ woka na thaa mũthenya ũcio Kana kana ti ĩrĩa wĩkagĩra. Kana nĩ woka na thimũ. Ĩĩ. Ehe. Na ti thimũ ĩrĩa ũkoragwo nayo. Ĩ akũria atĩrĩrĩ, Ĩĩ. thimũ ĩno waruta kũ? Yes. Ũkũmwĩra atĩa? Ũkũmwĩra atĩrĩrĩ, by the way, gĩkĩ nĩ kĩheo ndũmĩirwo nĩ my friend ũkoragwo kũrĩa UK. Yangĩkũria nũ ũcio? No, just a friend. It's my friend. No, there is not just a friend. No, who can it's- send a nini. It's my friend kuma UK. Yes. Nĩwe ũndũmĩire kana Yes. kuma US. Akũria etagwo atĩa, ũmwĩre atĩa? Ĩĩ. Ũkĩgĩthondeka rĩtwa na ũhoro ũcio ũthire hau. No, you are lying now. You are lying now. Ĩĩ, You are lying nĩgetha now. angĩkorwo maheni nĩ megũtũma aiganĩre rĩ. No, I ain't lying. Handũ ha rĩrĩ, No. handũ njarie ma. No, at this age, I ain't lying at this age. I ain't. I ain't lying. I'm going to heaven. I ain't compromising with lies. No, no, me, I'm going to heaven. Angĩkorwo gũkũhenia nĩ gũgũtũma ũigue ngoro yaku ĩiganĩire rĩ, ndakora ndũme etagwo Niĩ maheni marĩa matigarĩte nĩ ma mũndũ wĩ nja wa bamĩrĩ yakwa. Ĩĩ. Macio nĩmo matigaru. Ĩĩ, no ti bamĩrĩ. Ah, wanyuma na kũu nĩngũkwĩra tũũndũ twĩrĩ tũtatũ. No, no ti gwakwa. Etagwo Jack. Jack athire akoragwo kũrĩa UK. No nĩ rĩndĩ ũramwĩta Jack nĩkĩ? Yes, etagwo Jack nĩ atũmire mũrata wakwa ũrokaga. Atagĩtagwo Ona Jack? it was a surprise tondũ niĩ nĩ twaragia nake no ndieciragia atĩ no akinye kũndũmĩra. Jack angĩgĩtuĩka atĩa Jack? Wanjiru angĩtuĩka atĩa Jack? Yes. Na nĩ Wanjiru. Nĩgetha ndereti ĩyo ĩkinye hau angĩkorwo kũu nĩ gũgũtũma kwaga gũthũkia And how would you feel in your heart? No, I'll be knowing it is Wanjiru who sent me the watch. So how would you feel? No, Would you nothing. You won't feel like a No, sinner? no, nothing. Nothing. I know she is contented, but I lied to her. Taĩra ya bathagathari. Nĩ mwĩre nĩwatigire gwĩtigĩra mehia. Nĩ mwĩre kĩrĩra kĩrĩa gĩothe akugire wakugithirie Nairobi kĩahũrirwo ta burau. No, you tell the truth. Ũmwĩre rĩu rĩ, ũkinye tu wambe ũmwĩre ũkinye kwanza ĩna ka box ũguo. Yes. Haya, ũthiĩ ũmwĩre there is a present here I want us to open together. No, ndikumwĩra we open together. But I will open it. I'll see a watch. Yes. In fact, I'll wear it. Ĩĩ. Yeah. Ehe, mũcoke rĩu nĩ wainũka rĩu. Yes. Wainũka rĩu one nĩma wĩna thaa ti ĩrĩa wĩkagĩra. Exactly. Ĩĩ. Yes. Wamba ũmwĩre kana weterere akũrie? Ndiagĩ ndegũkĩnjũria. Haya, akũrie, oh aya, wĩna thaa njerũ. Ĩni na ndĩmwĩre nĩ njega mũno ĩno, by the way, na nĩ ya kuma rũraya. It's from abroad. Ah. Ĩ atĩa? Nĩ ya rũraya ĩno, by the way, ona ĩkinyire ũmũthĩ nĩ niĩ ndahĩkaga na kũmĩhingũra. Ona ndimĩigananĩtie mathaa ma Kenya. Kenya mbe ndĩmĩigananie. Na ũkamwĩra na nĩ ya majira ĩno. Aya. Na ti marĩa magũtinda maanguka nayo. Maya nĩ majira mayo yenyewe. Ĩkaanguka namo. Inakaa poa. It looks very expensive. Very good. Very classy. I'm very classy and expensive. No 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 gũtũmĩire ĩyo. A friend of mine from Missouri. Etagwo atĩa? Etagwo Nancy. Aya, okwona nĩ mũhiki. Atĩrĩ ti mũhiki nĩ mũtumia. Oh, nĩguo ta ũndũ ũmwe. Nĩ ta ũkĩũria ndĩrakĩũria atĩrĩrĩ. Gĩgĩkũyũ-inĩ nĩ harĩ ũtiganu. Gĩgĩkũyũ-inĩ nĩ harĩ ũtiganu. Ndigũkĩũragia ka ũcio nake na ndirĩ ndamũigua ũkĩmũgweta no sawa. Ũcio twarutaga wĩra nake. Kũrĩa kwendia makandamia agĩcoka we nĩwe mamũkagĩra rĩu na kũrĩa. Ithuĩ tũtiagĩtigania na wĩra ũcio. Oh. Nĩ sawa. One. Nĩ sawa. Ngoro yakwa nĩ yathera. Nĩ yathera. No rĩu we warĩu wamũtiga atĩrĩrĩ. Nancy rĩ. Aciarĩtwo nĩ ithe na nyina. Tũciarĩirwo nake. Rĩu ũrĩa gwĩka na information ĩyo rĩ, me I'm not concerned. I'm going to heaven. I ain't going to hell because of another human being. I ain't. No, I refuse to be drugged. Aũtiga kĩambĩrĩria kũũria Nancy. Ndaraigua ũkĩaria ũhoro wa Nancy. Nĩ wamũgweta. Na ũngĩona mũndũ erũ raya arakĩrũgaga gũtũmĩra present. Especially nowadays. Tene ndũĩ nĩ mathiaga ũguo mũndũ agaikara, magatũma tũ present ũguo. Andũ arĩa mena kũu. Rĩu onake nĩngwĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndatũmĩrwo theo rĩ, nĩkĩ kĩngĩ ingĩka kĩnene nĩ mũndũ wĩ rũraya? Kĩrĩa December nĩ ĩrakinya na andũ a rũraya nĩrĩo mokaga. Oĩ nyamũkĩrĩte iheo cigana cia andũ a gũkũ. Monanaga ndĩire. Oĩ iheo nyamũkĩrĩte cigana. Kĩu gĩtuĩke atĩ nĩ kĩramũgia. Nĩkĩo ndakwĩra kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Matangĩreka wambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa maũndũ ta macio. Yes, and then be a truthful man. Yes. Yes. Na ti ta ũrĩa. Truthful like truthful, truthful. Yeah. Like telling it the way it is. And life, nĩgetha rĩrĩa rĩũka gũkũria, kũria, ũmũrie atĩrĩrĩ, thaa ĩno wendaga atĩa ndĩmĩte? Na rĩu rĩ, ndĩna control ya mũtũmi niĩ wa kĩheo. Ndĩna control ya Atĩrĩrĩ, no nginya ũngĩatindire ũkĩhe details atĩ yatũmirwo nĩ Nancy Molta wĩra nake kwa makademia, ndũngĩanjĩrire just a friend na rĩu niĩ ndiatindanĩire atĩ a friend anga kĩ kwenjerera. No nginya ũngĩokire ũnjĩre ĩ yatũmirwo nĩ Nancy Molta wĩra nake. Nĩgetha njigue nĩ mũtumia ũngĩ. Karĩ hĩndĩ ũramenya. Nĩgetha ũcoke wambĩrĩrie kũnjũragia, kaĩ niĩ njĩraga gũkũgũrĩra kĩ? Atĩrĩrĩ, rĩu inegene rĩu rĩa mũthemba ũcio na mĩaka yaku rĩ, nĩ hĩtũkĩte, imepitwo, imepitwo. We si mtu wa kupiga kelele aina hiyo. Ati sababu ya kitu ya kununuliwa. Mtu amenunuliwa kitu na mwanamke mwingine hapo unapiga kelele. Nĩ kũrĩa ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ indo ingĩ ciothe ũkĩgũrĩirwo na mũkĩaragia nĩgetha igakinya cia kũgũranĩra iheo rĩ. Nĩ ndiha- Mwarĩtie ndeto ingĩ irĩkũ? Ndihana tawe ũgũragĩrwo ũgakira. Katambe. Ndihana tawe. Ĩyo nĩ violence. Gũcagũra violence. Ndihana niĩ tawe. Cia kuona ndũnyonagia. Ona ndwaragia. Na nĩ njũĩ nĩ wamũkagĩra. No wakora nĩ nyamũkagĩra. No waigua maũndũ mothe ma mbere, ma mahĩtia maku rĩu nĩ mambĩrĩria gũtuĩka makwa. Wĩ mũndũ wa thĩtani, nĩ twamũkagĩra. Kameme. Akorwo ithera wakwa mũthuri ũrĩa ũroka kũmũhikia aranjũria kanjũria na rĩu kũragia atĩrĩ, tondũ ndaka mathabu makwa ndĩrona ta hena ngiri inyanya ũguo kũnjokeria hau atĩa? Na gũtirĩ kĩndũ marutĩte. Gũtirĩ kĩndũ hĩndĩ ĩyo marutĩte. Arora kũringana na harĩa mwataranĩte. Ũrĩa mwataranĩte na kĩrĩa arĩte. Atĩrĩ, ti mwataranĩte. We nĩ ũgathiĩ ndũĩ makĩambaga gũkĩũria, ũgakĩrwo, ũgakiunĩrwo mĩtĩ. Magoka matarĩ kĩndũ, akera, mũthuri ũcio akera mũhĩrĩga wao. Ũyũ tũrathiĩ tũrũngi ũguo. Gaka ngunda kũrĩa kangundĩte gaka. Ngĩandĩkaga rĩ. Kamũthee. Kairĩtu. O, gaka karaika. Airĩtu thikũ ici nĩo maranyua njohi ya maithe mao. Maramĩkunda. Nĩ tondũ rĩrĩ. Tũkĩaria ma ndũĩ tene. You would have, you not have seen them, you would not have seen them in clubs. Yes. Where especially for those serious girls wanted to be married. Yes. Yeah. It was very hard. Very hard. Very hard. Yes. Ona omwirite mucemanie handu hena kirabu ndangĩetĩkĩrire. Atangĩetĩkĩrire ũhoro ũcio. Rĩu o nĩo makũragia. Tunapatana wapi? Kamna tiri, kuna mahali pale kunaitwa, kuna zangwa chai ama kahawa pale chiki. Pitia hapo, kutana hapo. Ah, hiyo hizo ni place ina bo. Ai, hizo place ina bo, mimi siwezi ingia huko. Wakimuulia kwani unataka wapi? Ai, si mahali kuna kelele. Sasa kama wapi sasa? Ai, si kama Unajua, I thought sabu tulikuwa tuongee kitu la so, maybe over a cup of tea ama cup of Ah, let's meet pale nini, unaona Mirema? Ah, kuna joint poa sana hapo. Gani? Si we tupatane tu huko, ni aje unashinda ukiuliza gani? Aya, sawa, then call me when you get there. I'll call you when I get there. Sawa basi, mimi na mimi utanipata tu hapo. Uko mukora kinyite. Tatare uko mukora kinyite. Ena mbiro. Ena tunyamu twĩrĩ nena mbiro na nĩarĩte sausage etereire rĩu ũke wĩtie irio. Atĩ tondũ angĩnyua atambĩte kũgĩa bite. Exactly, nĩagĩaga hatibani. Nĩarĩte, ti atĩ ndarĩte. Rĩu etereire, by the way, rĩu ũke. Ũgakĩmũria rĩu rĩ, okay fine, nice to meet you. Sasa tuagize nini? Wanyita? Gĩa kũrĩa rĩu. Ah, ni ukaigua mũingĩ ũcio akũrĩa, do you take fish? But ni wakati nakunywa, because I would have a drink. Aya, we basi so utakula, utakula. Mi nilikuwa nafikiria bavu, tukiwekelea tu bavu hapo, tuchomwe chomwe hapo, naweza, hao watu wanajua wanatengenezanga nyama vizuri. Hata hapa kuna kuanga na fish poa. Wacha mimi nikulange na wewe uwekesha hizo bavu. Na nĩ woragũra agũra mwĩkĩra irio mĩthemba ĩrĩ. Edi. Atĩrĩrĩ. Hatirĩ ona kĩ. Atĩrĩrĩ, tareke ngũteithie ngwĩre. Mũcenji. Atĩrĩrĩ, watinda gũgĩtara mũcenji. Atĩrĩrĩ, tareke ngwĩre. Mũndũ ũcio atakĩbangĩte mũraima hau ndagĩka ĩyo. Nĩ arona ũtukũ thaa 9. Nĩ mũrathianga, nĩ aragũkundanga. Na mwacemania rĩngĩ 6. Nĩ aragũkundanga. Arona 6, arona thaa 6. Koguo rĩ, ambe arĩe thamaki. Nĩ arĩire sausage igĩrĩ. Nĩ arĩte sausage igĩrĩ. Na netie soda akinya oro ũguo. Na ũkarigwo ena shape ĩyo njega ũguo nĩkĩ? Na acio nĩ kũrĩa nyamũ ingĩ manyuaga. Mendagĩrio nĩ wa kĩrumba. Irĩkũ? Collagen. Collagen ti ndawa ya kũrwaria. Ndiũĩ kĩrĩa manyuaga, no he nyamũ mendagĩrio nĩ wa kĩrumba, nĩcio icio. Mwĩrĩ Ikanina maguta. Mwĩrĩ ũragwĩtĩkĩria kũrĩa kĩrĩa gĩothe ũrenda. Tondũ rĩu ekwamba arĩe kĩndũ gĩtagwo thamaki ĩyo. Wanyita? Na akĩmĩnyite ũguo, by the way, ũkariga kana ndwara. Na aramĩrĩa, by the Tondũ way. ndwara cikinyĩte gũkũ. Ararĩa wega biũ. Na moĩ ũrĩa marĩaga thamaki. Akarĩa thamaki, na ekũmĩrĩa na kĩ? Na acio marĩaga ngima. Ekũmĩrĩa na ngima. Marĩaga ngima acio. Arĩa thamaki na gakima. O mũkĩarangagia Kana na chipo. Ũkĩmũragia nĩ wakũ. Agĩkwĩra nĩ wa Gaithece. Baba atũrage mũmemerekia. Agakũhe tũ story tũu tuothe nĩ egũkũhe. Angekwo, angareka, ciathire ciaikũrũkire. Na hingo no ũragĩkira wona ũrĩa arekĩra ũkĩmwĩtagĩria. Nawe hĩndĩ ĩyo rĩu nawe na githĩ ndũgĩkĩrire mbaru? Wekĩra mbaru, na tondũ nĩwekĩrire mbaru rĩ, ũgakĩmũria rĩu rĩ, mbaru ciume. Agakwĩra, aa, usisoke Ngoja sahi. kidogo. Ngoja kidogo. Ukamwona demo tu akwĩra atĩrĩ, si basi waambie wakate tu yenye ambayo utakula kwanza. Hiyo ingine wabaki sababu mimi saa hii. Hiyo ingine Naona nimekula tu saa hii. I'm full. I'm full right now. Si unaona? I'm full. No gwikirira kiro imwe. Yes. Muthenya wa mbere tareke ngurie atiriri kata. Mwana ucio ri. The first meet up. Mwana ucio agakuria ngo icio. Ithatu. Ithatu. Haya, ni mugicemania mukorwo ni murakoti nake miaka 3. Niki waguo gutwarira ithe? Gutiri, bataire guthii gwitia. Tari waguo keguo guthii witie. Lakini mapenzi gharama. Yes. Yes. Lazima utohoke tondu riu ona warega gwika ona ni ukimwendia na ndirenda mutumia. Ya gũgũtiga. Ni ugukihikia mbũri ĩrĩage mahuti. Ya gũgũtiga. Ya gũkwĩra wĩ stingy. Ya gũkwĩra wĩ stingy. Ya gũkwĩra wĩ stingy. Sasa mimi sijai kutana na mwanaume stingy kama wewe. Bas. Sasa 3,000 ni kitu ya kushinda hapo ukiniimbia. Ona gũkwarĩria ũguo rĩ. Atigaga gũkuoera thimũ. Wamwandĩkĩra message rĩ. Akaga gũcokia. Akaga gũcokia. Kana agacokia rũciũ hwaĩ-inĩ. Tondũ nĩahingĩte nyamũ cia gũkuonia atĩ online, nĩahingĩte icio ciothe. Hwaĩ-inĩ rĩu agacokia. Akora ndio nimeingia online, naona ulikuwa umenitafuta. Atĩ nimeingia online na atũmĩte nginya dunes. Aitũmagwo na ndũi. Akora nĩ ingora aingĩra online. Aingĩra tonya online. Rĩu we nĩ waikĩtie ũndũ ũtangĩona atĩ nĩ athomeire message yaku. Yes. Nĩ amĩonire. Caiona. Ta imagine mũgĩtindĩkana na mũndũ ũcio. 3 years. Nĩgetha atĩ mũkaiga atĩrĩrĩ, rĩu reke ngũtware. Tũthiĩ rĩu kũrĩ aciari. Tũthiĩ ngaracie. Tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ makĩendete ũguo. Makaheo magathiĩ kũracia nĩgetha maheo hi Ũhiki. Ũhiki. Nĩgetha rĩu kuma ũhiki rĩ, agĩkũrehe kĩ? Mũciĩ. Akũrehe gwake. Nĩ ndũkuona? Tondũ ndakwenda kũgera cocoro. Ndarenda kũgera cocoro. Arenda kũrũmĩrĩra mũtaratara. Ndarenda kũiga gĩkari mbere ya mbarathi. Nĩ ndũkuona? Which sometimes is very advisable, eh? Nĩ wega nĩgetha ũmenye hinya wa mbarathi. Rĩu nĩ ũkuaga atĩrĩrĩ, nĩho ngũkwĩraga atĩ mũndũ ta ũcio rĩ, kwaria ũhoro wa mabiũ rĩ, mĩaka 3 rĩ, in fact, let me tell you, hii mapenzi inakuwa bei kali. Angĩkorwo mũndũ wĩ haha na kilo 48 araiga arenda kũrutwo kwao na ndege rĩ, no, things are becoming elephant. Yes. For these guys who are married right now. Exactly. I and I pity them. Nĩ ndĩramaiguĩra tha mũno. Standard iria maraceterwo. Yes. Yes. Kĩraigua mũndũ akwĩra rĩu niĩ rĩ, kũringana na ũrĩa ndĩrona niĩ, ũhoro ũreke ndigane naguo. Ndĩikarie. Ndĩikarie. Ningĩ ona gũikara ũguo wĩ wiki ti kuga atĩ nĩ kũrũa, ti mũrimũ. Mũndũ anjĩrire, no, the guy is 54 and he has a very peculiar way of doing things. And he told me he's 54 and he has three kids, but he isn't married to anyone. With different women. Yeah. But the kids, he's living with the kids. Yeah, no. So he's just a single fella. No, he's okay, fine. You wouldn't call it He's single. a single fella. Anjĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, it is very cheap. Yes. Atĩ handũ ha kũgĩa ciana ithano na ciana ithatũ na mũtumia ũmwe rĩ, it's very expensive. Kaba ciana ithatũ na atumia atatũ. We wĩikaragie. Kĩmaramari. No ndũrenda kũmaramara. No, anjĩkĩire mathabu na ngona nĩ cheap. It is cheaper. Wacenca, no hau wĩkĩre mũthoni harĩa hekagĩrwo chiki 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 chiki. It is cheaper. It is cheaper. No, this is not for Muthoni consumption. Hey, for our listeners. Hey, the guy said, hey, but the guy said it's cheaper. Hey, nanjikaria thĩ rĩ. Ndonire ko anjĩrĩte ũguo tene rĩ. Nĩ ũngĩcirĩtie kerĩ. Ti gwĩciria kerĩ, ingĩrĩ tũngĩrĩ kĩrathi-inĩ kĩmwe nake. Tũngĩrĩ hau. Yes. Tũngĩ twĩroragĩre maũndũ. Tondũ we ũngĩ bata waku nĩ ũkamenya korwo nĩ thukuru nĩ ciahingwo. No, I would be looking at you and laughing and you wonder why am I laughing. Ona ndĩũrithanirie. Andetungumanirie. Ũrĩa ũretungumania. Yes. Rĩu ĩ, rĩu waigua ndakwĩra atĩrĩrĩ, life is taking another angle. Ya gũkorwo atĩ mũtũrĩre ũrathiĩ na mbere ũritũhĩte. Na nĩ ũraritũha, ũraritũha tondũ wa rĩrĩ. Reason being atĩ mũndũ ũyũ you are investing in her even before you marry her. And she's consuming a lot. Ũtanamũhikia. Nĩ arakũrĩa. Na nĩ mũndũ waku by the way. Tondũ rĩu wendo wĩ wika thikũ ici ndũraigana. Aca. It is not enough. Nĩgetha ona mũtuĩke atĩ nĩ mũikarania na mũndũ ũcio, you have to go an extra mile. Ndũngiuga atĩ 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 nĩ atĩ nampenda na ũkirĩre hau. Aca. Ah, ah. Icigo icio ti njiganu thikũ Icio rĩu ici. ti njiganu nowadays. Ona wagĩte gũciuga ũkonania. Yes. It is even more valuable. Exactly. Nĩ Yes. nĩ arenda vacation. Nĩ arenda holiday. Nĩ arenda gũtwarwo kũndũ kwegega. Yes, nginya ona kũrĩa ũiguaga atĩ gwĩ thĩ biũ, atĩ andũ arĩa ũiguaga atĩ me down biũ. Kũrĩ o tũmaũndũ atumia acio mendaga tũtũmaga mũthuri aingaingĩre mũhuko-inĩ. Angĩkorwo meet up yake weekend ĩmwe mwacemania nake Friday, Saturday, Sunday. Ona ĩkorwo nĩ ithabu ekagĩra nyina wa Wangarĩ-rĩ. Mathiũ rĩ. Angĩacokire mũhuko. Nĩ mũndũ angĩacokire ekwĩra rĩu mũriũ nyita mbũri ici igĩrĩ. Mũthiĩ mwambĩrĩrie mbũtũ Thiĩ nĩ tondũ ũkarĩithie. Nĩndona. One ĩno ĩna ihu. Ĩngĩciara kana ĩngĩciara mwendie. Mwone tũita. Tondũ mũndũ arakũnyua canopy, agakũnyua wama. Mũkambata harĩa hetagwo Blue Springs. Mũgaikũrũka hau kĩanda itararirikana ũrĩa hetagwo. Homeland. Homeland. Na Jambo. Rĩu mũgagĩcoka mũgakiuma hau. Mũkarĩkĩria Rwĩcambu-inĩ. Mũkarĩkĩria Rwĩcambu-inĩ kwa Mũthoni. Rĩu. Korwo nĩ karamu warĩ nako rĩ. Ũgatara weekend ya Friday, Saturday na Sunday. Yes. Korwo nĩ karamu. Athuri acio nĩ mũhuko mangĩcoka. Ĩĩ. Ĩ mũhĩrĩga wao. Yes. Rĩu no kĩigua rĩu magĩkiuga rĩu we handũ ha gũkũrathima magagĩkwĩra kaĩ we nĩwe watwagithia indo ĩ na ndũrĩ mũnoru. Rĩu ũrĩa ũmarĩrĩire. Tondũ onake mwenyewe nĩ akerwo ndagĩka igĩrĩ ta mwĩra aingĩre ndagĩka igĩrĩ. Ai. Atĩ nĩ monana na mũndũ ũyũ weekend ciothe na ihũthĩra rĩa weekend rĩkorwo rĩ average rĩ ta kĩ. Na ũmenye we nowe ũrĩcoka ũmũgũrĩre chia seed. Ciĩtagwo chia seed. Arĩkia kũrĩa ũguo. Nĩgetha anyihie weight. Nĩgetha anyihie weight. He nyamũ mekĩraga cuba-inĩ. Ĩrĩa nyonaga ĩgĩthũcathũcũ. No ndaiguĩte mũndũ anjia another scam. Kenya gũtirĩ ũndũ wĩtĩkagio. Nĩ scam. Na wheat, ĩtagwo wheat grass. Wheat grass. Eido by the macoka he arrangement kao atĩ no wheat anga no sugar anga no what. No carbohydrates. Kuma mwarĩkania nake kuma Monday. Ndahutagia indo icio. Ũmonaga ona mũcuba wa maĩ, Mũcuba wĩna wa maĩ. maĩ mena nyamũ thĩinĩ. Nake mwacemania Friday. Friday wika. Yes. We ciake haca. Ithatũ. Ngiri. Na no rĩcoka mume thutha na cia ai. Cia maitho. Yes. Iria cia macinani. Ĩni. Rĩu mũngĩtuĩka mũracemania thikũ icio ithatũ rĩ. Yes. Kenda nĩ hakĩrĩ. Nĩ gakũmi, average ya gakũmi. Kenda nĩ hakĩrĩ. Ciake, ciake. O wiki. Ciake ũtatarĩte ciaku. Yes. Harĩ mweri ti bote. Ndũgĩcoke mũkĩndĩti mĩaka ĩtatũ. Ithe agĩrĩirwo gũkũiguĩra tha na akũhoere. Na mũthenya ũcio mũrathiĩ rũracio, ete ahunjia, nĩgetha ũhoerwo. Ũhote mwarĩ. Tondũ mũgĩthiĩ na mbere ũguo ndũgeteithia, ndũgateithĩka. Etha mũndũ hau tũhũrĩre. Kanyamũ gacoka akera mũthuri ũcio, na ũmenye ndahikia mwarĩ guo, mũhe wĩra. Tondũ ndingĩkenda ningĩ mwarĩ guo ahũte. Yes. Tondũ mũrĩre ũrĩa nginya agakĩrĩa rĩ. Ũyũ nĩ mũndũ ũngĩhũta anytime. Agithio nĩ Joseph. Tici twĩna gũkũ atĩ- Video, ĩkoerwo gũkũ ĩgacoka ĩgathiĩ ĩkoerwo Nyĩrĩ. Atĩ wagweta hau atĩ nataka kumtumikia ũkoneka children's home. Alafu ya wazee. Kana mji ya wazee. Yakwĩra. Na ni miokoko, na ukiwa miokoko ũgakorwo wĩ kanitha-inĩ thĩinĩ ũigĩrĩirwo One wĩ moko. kanitha-inĩ ũigĩrĩirwo moko. Mainagĩra handũ hakoragwo na nyamũ iria ciĩtagwo atĩa nyamũ? Gĩthaka. Gĩthaka. Yes. Kũrĩa kwĩ nyamũ, kwĩ mĩtĩ ĩkoragwo ĩhana makongo. Na hatikoragwo ũndũ ũngĩ. Aca, na ĩgathira, rwĩmbo rũgathira. Mathuri ona maticenjagia nguo. Aca. Na, video ci by the way nĩ ciagĩa gũtinda rĩu ningĩ atĩ itekũgia andũ. Ũkareka andũ mathikĩrĩrie kĩ? Ciugo. Na rwĩmbo kwagĩra. Na rwĩmbo gũkĩagĩra. No rĩu kũngĩgĩtuĩka atĩ ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a. Ũkamba ũkona kana ũhunyũkĩte. No nginya wĩhake mũhu. Ũgacoka ũkoneka wĩ bara. Wĩ bara. Ũgacoka ũkoneka Ũkoneka wĩna mũndũ na mũcengi. Na handũ handĩkĩtwo nginya kĩandĩkĩtwo kwa Waing'a bar. Ciana tũgia mũno. Mũno. Ciana tũgia. Ĩno ĩtagwo video, no irathiĩ ihũthĩte. Mũno, mũno, Ona magathiĩ mũno, mũno. mahũthĩte, and they used to be very expensive. Yes. Nowadays nĩ njugaga atĩ ona wĩna ngũ igĩrĩ. Nĩ ũko-, atĩ, Na nuthu. Ndakĩiguĩte mũndũ kũndũ kũreragwo kwĩna offer ya ũkarutĩrwo rwĩmbo rwĩna video. Na ciringi ngiri ikũmi na igĩrĩ. Nĩ ndĩrakĩona. Yes. Tondũ video Audio na video. Video nĩ ĩroka ngũ ithatũ. Yes. Ũhoro ũcio ũngĩ wakorwo wĩ kĩ? Wĩ Ũrĩ sawa, sawa. tondũ nawe ũkũmĩkwo sure wainĩra handũ handĩkĩtwo, kura ya Brookside. Okorwo rwĩmbo gweta iria. Mbara karũthirĩre hau. Na ũkorwo na nguo ĩmwe. Yes. Na ũhoro wĩke atĩa? Ĩgathira. Na ũhoro ũthire? But video ĩrĩa ciaumire by the way, no twamenyerete kuonaga video, cia nyĩmbo cia gĩthũngũ na nĩ T V-inĩ. Kana ũgagĩkorwo hihi okorwo kwanyu mwakĩrĩ lucky atĩ nĩ mwakĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo, video player. Yes. Ĩrĩa yathakaga kĩnyamũ Mĩkwa. mĩkwa ĩrĩa Ĩtagwo ĩikagio thĩinĩ. mĩkwa. Na ndiũĩ kana kwĩ andũ matũragia nyamũ icio. Ndiũĩ. I don't know. Tondũ rĩu ndigwĩciria kana nĩ yumaga rĩu. Indo icio rĩu no ndũĩ rĩu no wĩkĩre tondũ na mĩkwa ũtangĩkĩmĩona. Ndũngĩ, no anga ũhũthĩ, angĩkorwo nĩ waigĩte ĩyo ya tene. To ta ũrĩa ũiguaga tũkĩũrĩrĩria haha ũhoro wa thani ũkaigua andũ arĩa nĩo makwĩra, nĩ nyonaga kĩnanda gĩa thani gwitũ ĩ. Nĩ ndĩkĩonaga no rĩu mũcumarĩ nĩguo warehire thĩna. Yes. Ithuĩ ndũkuona indo cia mũthemba rĩu ta ũcio. Na rĩu nĩ ũgũgĩcoka ũgĩkore atĩ okorwo nĩ video ta icio rĩu iria ciarĩ Analog. Yes. Icio ciarĩ analog, by the way. Ĩĩ. They are not digital. Yes. Rĩu nĩ ũgũgĩkora atĩ ti kũndũ kũingĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũgũthiĩ ũcione. Aca. Ai, atĩ abana. Aca, ona nyamũ ici twacokaga tũgeta VCD rĩ, One. nacio nĩ ciacokire igĩũka igĩthira. VCD. Yes. VCD yarĩ o ta ĩno ya kĩrĩa ya kawaida ya nyĩmbo. CD audio. Ĩĩ. Rĩu thĩna ĩrĩa yarĩ ya mbica. Yetagwo compact disc. Yes. Yekĩrwo VCD ĩgoka video compact disc. Yes. Yes. Ĩĩ, na he kamacini kanini kagũragwo waikagia hau. Ĩĩ. Wacoka wa connect na TV na haha thutha. Ndirikanaga gakwa ndakagũrĩte ge kerũ kerũ cua. Ĩĩ. Ĩĩ, kerũ karĩ kerũ. Ĩĩ. Mũndũ, ĩĩ, no ndigũkwĩra ũrĩa kairwo Ĩĩ. tondũ ti ũhoro ũcio, ti ũhoro mwega. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ kathire. Yes. Ona tiga ũguo gakĩiywo ni ndionete nako. Ĩĩ. Ĩĩ. Kairwo ge kerũ. Ĩĩ, gatiakinyĩte nyũmba. Yes. Ĩĩ, it never got home. Yeah, and it got stolen and I had to go back to the drawing board. Yes, na Once nĩ more. mũndũ rĩ hingo no ũgũrire wetereire mũcara rĩu ningĩ. Ningĩ ũgũre kangĩ. Yes. Ĩĩ, na nĩ ũgũkĩona nĩ kwĩrutanĩria kau gatiakinyire nyũmba. Ĩĩ. Aca, kaliibiwa na mwenye Mwanadada fulani. Hapana, kaliibiwa tu na hawa wanaume. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. They are the one who stole it and they used to terrorize us in Zimmerman those days. When you're going home. Ah. Ĩĩ, ona wendete inya ĩrĩa yarĩ ya video icio cioywo rĩ, mũndũ ũngĩrora nyĩmbo icio thima nyingĩ andũ aingĩ nĩ macokerire rĩ, no ũngĩrora ciarĩa rĩngĩ itacokerirwo ũrĩa yathiaga ũkona nĩ mũndũ nĩ atuo itunda rĩa raundi rĩacoka rĩatinangio ũguo. Rĩombũka. Rĩombũka thiĩ. It used to happen, by the way. Yes. Asafi basi.